ĩtano na igĩrĩ nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe na niĩ ndũũre nake na ndikonaga mũgwati ndũũre nake njikarage moko-inĩ make nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ mĩthenya yothe njĩra nĩ theru ingĩtwaranaga nake nĩ ndũũre nake na ndikonaga mũgwati ndũũre nake njikarage moko-inĩ make ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ ndĩna Mwathani no ngarathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ ndũũre nake na ndikonaga mũgwati ndũũre nake njikarage moko-inĩ make. Mwathani, mau nĩmo mahoya maitũ, tũkenaga nĩ gũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku kũrĩa tũkaga tũgakindĩria na tũkaigua mũgambo waku. Ona nĩ twagwĩta ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno ya Holy Communion, ona tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani, ngoro citũ igĩe na hinya nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Kei tũikare. Shukura kwa ngwatanĩro ĩrĩa theru. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe cia gũtũigana na ũtwĩre mehia maitũ o tũtwagĩra matwĩhagia, tũgatware magerio-inĩ no kuonokio tuonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, na moimĩrĩra mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we. Ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o tũrĩa tũguo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Gũthoma maathani macio tũrĩcokia tũgacokio ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagie na ngai ingĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano ũmwacũhie kana mũhianano wa kĩndũ gĩothe gĩkũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩgũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me muoyo wa thĩ. Ndũkanacinamĩre kana ũcihoe, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ wũiru, ngakinyĩra ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwetere tũrĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakuga atĩ mũndũ ehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ya itandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanũtera ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni wĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona indo ciothe irĩ kuo mũthenya wa itandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra.
tia thoguo na maituguo niguo matuko maku maingihe magutura buretu ni Jehova Ngai waku. Ndukanoragane, ndukanaiye, ndukanaigire mundu ungi kigenyo, ndukanacimikire nyumba ya mundu ungi, ndukanacimikire muka wa mundu ungi, kana ucimikire ndungata yake ya mundu murume kana ya mundu muka, kana ndegwa yake, kana ndigiri yake, kana o kindu giake giothe. The prayer appointed for today. Muthenya wa kiumia wa keri wa hindi iria itagwo hindi ya guka. Mwathani witu mugathe, we watumire maandiko maria matheru maandikwo nigetha turutagwo nimo. Itikira gutuma ati tumaigue na tumathome na tumagwate na tumerute na tumecirie thiini wa ngoro citu nigetha tugiikara tukiririirio ni undu wa uhoro waku mutheru na tuhorerio niguo. Turumagie hingo ciothe, turumagie hingo ciothe kirigiro kiria kiega kia motagathira kiria utuhete ni undu wa muhonokia witu Jesu Kristo. Mreke tuthome waraka ta uria wandikitwo ni mutheru Paul kuri Agalatia murango ucio wa 5. Twambiriirie hau kamuhari ka mbere. Waraka ta uria wandikitwo ni mutumwo Paulo kuri Agalatia murango ucio wa 5. Twambiriirie hau kamuhari ka mbere. Kei tuthome. Ni kuohora Kristo atuhorire niguo tuikarage tutari ngombo. Ni undu wa uguo ta wihandei wega na tigai gugacoka kuohwo ringi tari icoki ria ukombo mohereirwo ngingo. Riu ri ni Paulo ngumwira atiri ati mungitikira kuruithio ri Kristo ndari hingo ndari undu angimuguna naguo ona atia. Na riri ngumenyithia o ringi mundu o wothe uria ugwitikira kuruithio ati ni thiri ari naguo wa kuhingia watho wake. Inyue mwendaga gutuo athingu na undu wa watho ri ni mutigithanitio na Kristo, ni kugwa mugwite mugagitigana na wega wa Ngai. Amu ithuĩ ri ni tondu wa uria twina roho tutanyaga o twitikitie kuheo uthingu uria tutoire tuwirigiriire. Ni undu ri thiini wa Kristo Jesu uhoro wa kurua nduri kiguni ona kana wa kwaga kurua. Undu ari wi kiguni ri no witikio uria urutaga wira waguo na njira ya wendani. Ni murithiaga na mithiire miega kai mugicokete kurigwo kugirio gwathika ni uhoro wa manu. Kuhatiririo kuu muhatagiririo na kuori gutiumite kuri uria wa mwitire. Dawa ya kuibia mugate itari nyingi ni tumaga kimere giothe kiibe. Niiri ha uhoro wanyu ngwihoka muno ndi thiini wa Mwathani ati mutingigaruruka ngoro-ini mugie na meciria mangi. Nake mundu uria umunyariraga ona angikorwo ni uriku ndakehukira ituiro riria agatuirwo. Indi niiri ario ithe witu ingikorwo nduire hunjagia uhoro wa kurua ri ngituire nyariragwo ki. Kungikorwo uguo ri undu uria uhingithanagia niguo uhoro wa mutharaba ni muthingu ni muthengu. Ndenda kaba andu acio mamunyariraga mambe matemenge o ene kana metemenge o ene. Aminyue ario a ithe witu ni mwetirwo mutuike andu matari ngombo, no riri wimenyerei ati uhoro ucio wakuohorwo ukombo-ini ndugatuike wa gutuma murumagirire meririria ma mwiri. Ni kaba o mundu wanyu atungatagire uria ungi na undu wa kwendana. Tondu ri uhoro wa watho ni uhingitio ni kiugo kimwe na kio ni giki atiri enda mundu uria ungi o ta uria wiyendete we mwene. Indi mungirumana mukieranaga ri
wimenyeriei mutikananinane inyue ene. Giki nikio kiugo kia Ngai. Rĩu tukigĩa na mweke kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩa theru tuongana. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩa theru tuongana, methanĩtare mũgate wa muoyo, Kuigua uhoro mwega wa kuhonokio gwitu ta uria wandikitwo ni mutheru Mariko murango wa mbere kwanjiriria kamuhari ka mbere. Kiambiriria kia uhoro uria mwega wa Jesu Kristo muru wa Ngai. O ta uria uhoro wandikitwo marua-ini ma Isaia uria munabii atiri, onei ngutuma murekio wakwa athie mbere yaku, athondeke king'aratwa giaku wega. Mugambo wa mundu ukwanirira weru-ini akoiga, thondekai king'aratua kia Mwathani, rungariani njira ciake. No guo Johana ekire, uria wabatithanagiria weru-ini na akaheanaga uhoro ati kubatithagio aria meririte niguo marekerwo mehia mao. Na kirindi giothe kia Judea kioimagaraga gigathie kuri we, ona andu othe a Jerusalemu na makabatithio niwe thiini wa rũĩ rwa Jorodani makiumbũraga mehia mao. Nake Johana niehumbaga nguo ya guoya wa ngamĩra na akeoha kamũkwa njohero na akarĩaga ngigĩ na ũkĩ wa hako. Na nĩaheanaga ũhoro akoiga atĩrĩ, nĩ kũrĩ ũgũka thutha wakwa ũrĩa wĩna hinya kũrĩ niĩ, itaigaine niĩ nyinamĩrĩre njohore mĩkwa ya iratũ ciake. Niĩ ndĩmũbatithĩtie na maĩ, ũcio akamũbatithia na Roho Mũtheru. Injili ya Yesu Kristo yaendelea. Basi kadri tumesimama tunyitanire wĩtĩkio wa Nikea, njĩkĩtie Ngai ũmwe ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ,
na indo ciothe cionekana itonekaga gĩtĩkia mwathani ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wacunwo wa mũmwe wacaunĩte mbere ya mĩna mĩndĩ Ngai umĩte Ngai ũtheri umĩte ũtheri Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma ũrĩa waconti kũmbwo ombirwo ningĩ mũthemba wake na ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna cio indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkirie akiumire nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ tũtagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ ningĩ akĩamba mũtĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato kinyarirwo agĩkua agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũtara kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ nĩ waikare guoko-inĩ kwa kwa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe acithira mũna makuĩte naguo thamaki wake ndũgathira tikĩtĩro Mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe tuna kũrĩ mũriũ kagocwo na ũrĩa tũratwa anabii na agĩteka ndũmwe ya Katholiko na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo kũrĩ batimu wa kweria mehia tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe nĩguo monage mawĩra manyu mega nao magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Basi tunaweza keti. Sijui kwaya ya Kikuyu mko ama mko wawili muko basi kujeni kwaya ya Kikuyu. Kwaya ya Kikuyu presentation. Basi tu appreciate choir kwa sababu leo mko wachache, sijui hao wengine wako wapi na mnajiandaa kwa carol service. Kwa hivyo sijui hao wengine leo wamelala sana. Haya basi tutasimama nialike praise and worship tupate kipindi cha sifa na kuomba. Kai turogamia oguo tukire nyumba-inĩ ya Ngai tugena mweke wa kũgoca na wa kũhoya. Mwathani agocwo. Kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩ harĩ erĩkana atatũ magomanĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake hau. Praise God. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ aingĩ, but we believe that the Spirit of God is here with us. Amen. Mwathani agocwo. Amen.
tuhore Jesu roho huo. Matuko mako,
Rũcinĩ rũrũ wĩra Ngai nĩagĩrĩire wĩra tu nĩagĩrĩire kwambarario kwĩ rũcinĩ kwĩ mũthenya kwĩ mahinda mothe ĩtĩkĩra kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiumia kĩhĩtũku ĩtĩkĩra kũmũcokeria ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa our families mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ ĩtĩkĩra gũtũmenyithia mabataro maku rũcinĩ rũrũ ĩtĩkĩra kwaranĩria nake rũcinĩ rũrũ ĩtĩkĩra kũmwĩra nĩ wĩrirĩirie cemanie nawe mũnene wa mawĩra nĩagĩrĩire hĩndĩ ciothe mwĩre Ngai nĩ wega ambararia rĩtwa rĩake Lord we worship you nĩtwagũtĩĩa nĩtwaigua nĩ wagĩrĩire Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai we nĩ Ngai wa ma haleluya Mwathani tũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũguo wa gũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku. We wĩ Ngai kĩhoti, ũhotaga maũndũ, ũkahota mĩrigo itũ, ũgatũringĩra kĩama tũgũtũringĩre kĩama rũcinĩ Mwathani, na ũndũ wa gũtũcokeria hinya witũ wa mĩĩrĩ na gwĩkĩra mũrigo thĩinĩ wa ngoro citũ tũke nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Na tuoka gũkũ Mwathani tũgacemania nawe tũgagũtegera maũndũ maitũ Mwathani. Makĩria tũgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũrehanĩte hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ wothe wa 2023. Ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa December na Ngai no tũkuonete. Tweneana moko-inĩ maku Ngai ũthiĩ ũtũikarĩtie ona ũtũgitĩrĩte kũrĩ maũndũ marĩa mothe mangĩtuĩka ũru. Tũgũcokeria ngatho nĩ mĩciĩ ĩrĩa tumaga, tũgũcokeria ngatho nĩ wa ciana citũ, tũgũcokeria ngatho tondũ Ngai no tũkuonete. Tũgũcokeria ngatho nĩ arĩa makoretwo marĩ arwaru ũkamahonia,
angi maronaga mwaka tangithira me muoyo no Ngai no mahonetie. Koguo Ngai twina gitumi kinene gucokeria ngatho tuona maundu maria manene mwathani utwikeire, na nikio mwathani ngoro citu ciukaga nyumba ino yaku na undu wa gukwira ni wega. Thengio ni haria ukinyitio na bururi witu gatagati ka miambato na meikuruko uyorio Ngai, ni undu gutiri undu nomwe mwathani ukumaga na thutha. Thengio undu wa kanitha waku na makiria guku Saints Limuru kuria mwathani utuhete wega waku no tugi waku mwathani, ugaikaria kanitha ino ya Saints Limuru, ugaikaria athuri a kanitha mwathani, ugaikaria ciana citu cia Sunday school, ugaikaria youth itu, ugaikaria akristiano aitu mwathani. Thengio muno maundu macio twikeire na makiria gutuhe mweke wa uko twe nyumba-ini yaku umuthi Ngai, nigetha turahe wega waku no tugi waku. Gituririkane ithu tukire nyumba-ini yaku mwathani gatagati kaingi matigirwo micii-ini na mehete mihango ya mithemba ingi, na tondu ithu tukire nyumba ino twina ngoro cietirie kuma kuri we mwathani, we pray that you may be able to meet with our needs this morning. Shemania na mabataro mando ame nyumba ino yaku mwathani, ni undu gutiri ona ngoro no muotoi mwathani, mirigo ira mundu witu agutitikite kiha giake na mathina make mwathani. We pray that Lord you may be able to meet with each one of us at our very point of need. Ngai ucemanie na ithui toni tubatairio niwe, ona tugithii na mbere na service ino ya Holy Communion twagwitwo ugie na communion na ithui Ngai, wikire maroho maitu hinya mwathani no mahande wega, na makiria tukirekereria mweri wa December. We pray for a special covering upon us, King of Glory, as we will be traveling here and there. Toya mwathani utugitire, reke tuge na thayu na tukwihoke tondu we niwe Ngai witu, na toya maundu macio twitikitie in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Amen. Can we appreciate our praise and worship these two young men? Asante sana. We wama na we wama na we Ngai we wama na we wama tondu Ngai we wama. Amen. Thank you for that wonderful session, a session we always look forward to. As a form of thanksgiving, maweko maku Ngai. Okay, turugame. Oh yes, ne mangegagia mono nawe cherashaku shaodhi. Abai nawe hoke kumoige nawe ujekaga umage andiana dugera giona etetireria gugoso baba nade na todo wewe Ngai kindamu ode ogone
wengine tuketi. Mwathani tukugatha na twakumia ritwa riaku. We Ngai ukoragwo na ithuĩ mahinda mothe, na we Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, we Ngai igũrũ rĩa motungata maitũ. Thengio nĩ kũhe ndungata ici ciaku ngoro yaku magĩtĩ-inĩ kĩao marĩa gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani magĩathĩkĩra kiugo gĩaku kuma Malak kĩrĩa kiugaga tũkũgerie na nĩ tũkuona maũndũ manene mũno Mwathani ũgũtwĩkĩra. Na tandũ andũ aku Ngai nĩ wĩkĩrĩte wĩtĩkio ũcio, na nĩ mauma itĩ-inĩ ciao nĩgetha moke makũgerie marĩa gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 thĩinĩ wa altar ĩno Mwathani, the altar which speaks blessings upon their lives. Kĩgongona gĩkĩaragia kũhona, gĩkaria thayũ, gĩkaria gũtherema igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aku Mwathani. Na tondũ makĩrĩ haha Mwathani, tambũrũkia guoko gwaku guotungata igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, nĩgetha kũrĩa magĩkorwo matingĩarire Mwathani ũmaiyũrĩrĩrie, kũrĩa magĩkorwo monete nduma ũrehe ũtheri thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ona kũrĩa kwĩ memenyi gĩkorwo itonyete Mwathani ũmakũmĩre, na nĩgetha maikare makwĩhokete na makwendete. Gĩtĩkĩre kuoya icunjĩ ciao cia 10 maruta, nĩgetha Mwathani ituĩke cia gũtwarithia ũtungata waku na mbere. Rĩu na inyuĩ mwĩ gĩkongona-inĩ gĩkĩ, may the peace of God be in your portion. Thayũ wa Mwathani ũtuĩka wanyu, mũrohona ngoro mĩrĩ na meciria, na mawĩra ma moko manyu marotherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. We Ngai nawe mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, Baba we hitho wakwa mũno we niĩ njũthĩrĩirie, na niĩ ndakũnengera ngoro ta igongona itheru, Baba nowe niĩ njetereire tũrũme Ngai. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time, and that is his nature. Nĩ ngwenda kuoya mweke gũcokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa inyuĩ mwĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũmũthĩ thĩinĩ wa service itũ thaka mũno ya Gĩkũyũ, tondũ kwĩragwo where 2 or 3 are gathered, he is also there. Na kuoguo nĩ njiguaga ndacanjamũka mũno, particularly when I come to the Kikuyu service, because of your good singing, and we actually feel the presence of God. Tukaigua Ngai hamwe na ithuĩ, na ũrĩa tũgũtonyete na mũrango ũrĩa tiguo tũcoka tume. Ũhoro ũcio nĩ wa bata mũno. Rĩmwe tuma service ya Gĩthũngũ tũkĩambĩrĩria, nguonaga andũ othe mahana kũnoga. Ndiũkanona andũ ta mahanyũkĩte mwaka ũyũ. As the year come to conclusion, everybody looks so tired. Ona kũgeithia mũndũ kuonaga gũkũgeithia tarĩ thogora. Nĩ ũrĩa guoko kũritũhe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa rĩmwe nĩ tũnogaga, ũkaigua piũ ta andũ manogire. But when we come to the house of God, ũgacoka igua atuĩka refreshed. Bwana Yesu asifiwe. Rĩmwe nĩ horo ũcio nĩ ũnjika. Ona niĩ ngĩũka ngiuma mũnogu oma. Kamũrũga nĩ inyuĩ mũkũnogete. Ona niĩ ngĩũka rĩ, niĩ ngiuma mũnogu. But when I come to the presence of God, you don't go home the way you came. Praise be to the name of God. Actually, ũrĩa wĩikarire mũciĩ kũnoga maita matatũ. No ithuĩ tũgũkũ nĩ tweka atĩa? Nĩ twanogorwo. Nĩ gũkorwo twĩ presence-inĩ yake. We Ngai nawe mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, Baba we wĩ hitho wakwa mũno, Baba ĩno we niĩ njetereire, na niĩ ndakũnengera ngoro ĩyo ta igongona itheru, Baba ĩna nowe niĩ njetereire, Baba ĩgatũrũme Ngai. Thank you so much indeed. Era ũcio ũngĩmũriganĩtie nake, eheria stress. Na wĩhe gĩkeno, we bukinya wĩ wiki, kĩhe gĩkeno wĩ wiki. Rĩu mũndũ atangĩhe gĩkeno na gĩtũmi gĩa korwo muoyo,
maundu maria meku matingihe mundu kii. Give yourself a reason to be happy. Praise be to God. Even when you come into this house, give yourself a reason to be happy in the presence of God. Na tunabarikiwa na tunajihisi kwamba tuko katika nyumba ya Mungu. Mine was simply to tell you, karibuni sana. We have our pastoral team with us. We have got Rosemary Githunguri, our lay leader. Mu appreciate ona okoro kuo. We have Ngena Olive. Basi tumu appreciate kwa sababu pe yuko. We have got always our evangelist Yuko, and I am also there, and Gambo is still back with us. He has been at Kabuko and now he is with us, na tunaendelea vizuri sana. So once again, few most welcomed as we continue. Nigetha tuigue kiugo kia Mwathani, Jesu ni ngegaga ni wendo ucio waku. Kai turugame tuhari kiugo kia Mwathani that will be brought to us by Reverend Gambo. Jesu, oh yeah, Jesu ni ngegaga wene wendo ucio waku, Baba uge tekera kokwe ona itarikie nani ekie kiregere Baba wekiria itarebe re
tunasema ni asante kwa sababu tunajua ya kwamba wewe ndio hutuongezea nguvu safarini yetu Bwana. Na ni kweli wakati mwingine tunasikia ya kwamba tumepungukiwa na nguvu, lakini tunasikia sauti yako ikwambia tujipe nguvu, kama vile achidikoni wetu amekuwa akituambia Bwana, manake ni lazima tukamilishe safari yetu. Tunakushukuru kwa sababu umetupea nafasi ya kukusanyika pamoja hekaruni mwako ili tukaweze Yesu Kristo kukuabudu pamoja. Bwana, tunakuomba utunenee wakati huu. Na ndio maana tunanyamazisha sauti zingine zote zisio zako katika jina la Yesu Kristo, ili Bwana wewe ukaweze kusikika mioyoni mwetu, kwa sababu umeamua kutubariki siku ya leo. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ketini tafadhali. Hata ni agosho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisalimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeokoka asubuhi ya leo na namsifu na namshukuru Bwana kwa sababu kuendelea kunishikilia. Na tunajua ya kwamba hakuna Mungu mwingine ila tu yeye. Na wewe ikiwa unajua ya kwamba uko safarini, ujue ya kwamba Mungu ndiye ataendelea kukuongezea nguvu. Mama Rose, mwadhani ya gosho. Ni huyo tu, hakuna mwingine. Huenda ikawa wakati mwingine hata Baba Rose hata yeye mwenyewe anahitaji kuongezewa nguvu. Kwa hivyo tutatazama Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine inafika, unasikia kweli, safari imekuwa mrefu. Unakaa umechoka na umeamuka na umelala, lakini unaamka unajisikia umeamuka ukiwa wewe ni mchovu tu. Ukumbuke ya kwamba Yesu Kristo ndiye ataendelea kutuongezea nguvu. Mwezi huu kwa diocese yetu theme inatoka kwa Galatia sura ya 3 mstari wa 13. Owning by serving others with love. Kumiliki kwa kutumikia ama kwa kutumikiana kwa upendo. Manake usema kwa kutumikiana ni kumaanisha na kutumikia na wewe unanitumikia. Kumiliki kwa kutumikiana kwa upendo. Na Paulo alikuwa anaandikia kanisa la Wagalatia, akawahubiria wakakubali na wakaokoka. Lakini wakati ukafika, na walikuwa wanaendelea na safari yao vizuri sana. Wakati ukafika, kukawa na watu wengine ambao pia walikuwa wamesikia habari njema ya Yesu Kristo, wenye walikuwa wamekubali Yesu Kristo, lakini walikuwa ni Wayahudi, na wao ilikuwa ni lazima kufuata amri, na sana sana walipokuwa wanasisitiza ile ya kutahiri. Na ikawa basi wakaanza kupanda mbegu nyingine na kuanza kurudisha nyuma wale walikuwa wamepokea injili ya Yesu Kristo, nao wakaanza kupoteza mwelekeo. Na unaposoma mstari wa 15, Paulo anaandika, ikiwa anaandika mambo hayo ya kanisa kugawanyika yakiwa yanaendelea sasa, na wanagawanyika kwa msingi ya imani. Na Paulo akawa alikuwa amewaambia, mimi ni wahubiria imani na mkaokoka. Lakini baadaye watu walipitia nyuma, wakaja na wao kuongeza mambo yao mengine, basi kanisa ikaanza kugawanyika. Wenzangu, nataka tujue ya kwamba tunapoitwa kwa kutumikia wengine, kumiliki kwa kutumikia wengine kwa upendo, tujue ya kwamba katika hali ya kutumikia wengine na saa hiyo wakati ilipeanwa achidiko na meiombea, watu wamesifu Bwana, lakini baadaye sasa mumeshikia, anaanza kuguza. Unaona hata hii inakaa kama ni karatasi tu. Na saa hiyo tu hata mwenye alikuwa amefurahia washege ataendelea kufurahia, ataanza kweli kuguza, na pengine ataenda kuguza hiyo ingine yenye wamelenga. Kuna watu wa kupanda mbegu mbaya. Tujihadhari. Mwambie mwenzako kujihadhari na watu wa kupanda mbegu mbaya. Waambie ujihadhari na watu wa kupanda mbegu mbaya. Inaweza kuwa ni kupanda mbegu mbaya katika kanisa kama vile hao walikuwa wanafanya. Inaweza kuwa ni kupanda mbegu mbaya kwa familia. Na huenda hata ikawa ni kupanda mbegu mbaya. Watu wameanza vizuri. Kuna wenye hawajaolewa hapa na hawajaoa. Na pengine hawajaolewa. Wenye hawajaoa wametoka walimaliza. Wako wenye hawajaoa pia wako.
Wako hapa. Kwa hivyo mnaanza safari pamoja, mmefurahia, tumekuja kwa harusi. Alafu baadaye wewe kama wanaume unaanza kuambiwa ni nini sasa unafanya? Si tunastahili kwenda kuona ball. Kwanza kwenda kuona mpira ndio inaanzaga na hapo. Unaenda. Alafu bibi unaambiwa sikiwa amepata mtoto sio wewe unanyonyesha. Si ni bibi ananyonyesha. Si akae kwa nyuma anyonyeshe mtoto. Na wewe tuende kuona ball. Unakuja masaa ikiwa imesukuma. Unauliza mbona umekawia? Sijui anga kwani nilikuwa nikuja kunyonyesha mtoto? Na sio mimi nanyonyesha. Haya, inaanza pole pole tu, lakini haijatokana na wewe, imetoka ni kambegu kengine kamepandwa na wanaume wengine wenzako. Kambegu kabaya. Inaanza hivyo, familia inaanza kugawanyika. Vile vile utakuta tu mmeolewa, umeshukuru, unafurahia, inafika mahali unaambiwa Wangeshi, sasa wewe you have a career. Mbona sasa iwe ni wewe tu atikira wakati una iron ama unaingia kitchen. Sasa yeye wakati mwingine hata yako na career hawa na yao ni zote na zake na zako. Na ulianza vizuri sana. Yenyewe unaanza kuona kweli kabisa sasa hata mimi niko na career yangu. Mbona hata mimi niwe nampigia pasi kila wakati. Na wakati ule mwingine huku ana shida, lakini mtu amekuja mpanda kambegu kabaya. Tujihadhari, mwambie mwenzako kujihadhari na wenye wanapanda mbegu mbaya. Na kuna watu wameacha kuja kwa kanisa kwa sababu wamekubali mbegu mbaya ikapandwa maishani mwao. Imepandwa. Na wengine wameenda kwengine kwa sababu ya mbegu mbaya imepandwa katika safari yao ya wokovu na kuwa members wa All Saints. Na bado tu unaambia kila wakati mnikutoa, kila wakati sijui yet mahali wameenda wanatoa zaidi mayachidikon. Wanatoa zaidi kuliko ile inatolewa hapa. Kambegu kabaya. Paulo akawaambia basi ikiwa mnatumikia Bwana, ikiwa mnatumikiana kwa upendo, mjihadhari kwa sababu hawa wamekuja kuwapoteza. Na ndio kanisa limekuwa divided. Lakini pia akawaambia hivi, unaposoma mstari wa 10, Paulo anawaambia yoyote yule anajifanya kama hajui, lakini anaongea in general, lakini anajua ni kina nani. Yoyote yule ajue atakuja kulipa kwa sababu ya kugawanya kanisa. Mungu hata waachilia tu. Kwa hivyo tujue hata ikiwa watu wanaweza kuja kutuletea shida na wanajaribu kuleta kugawanyika, hawataenda tu hivyo tu. Mungu atakuja kulipisha kisasi. Na huenda ikawa malipo sio hapa peke yake, pia malipo iwe na wapi? Na huko mbele. Kwa hivyo tujue Paulo alipokuwa akielekeza, akiambia watu basi fanyeni kazi moja kwa moja, mtumikianeni kwa upendo. Alikuwa anawaambia jambo la kwanza, mjihadhari na wale ambao wanapanda mbegu mbaya. Na namba 2 anawaambia lakini msijali kwa sababu watakuja kuvuna kile wamepanda. Nitakuja kulipisha kisasi mimi mwenyewe. Na akawa bado anawaonya wale ambao walikuwa wamegawanya kanisa. Unaposoma mstari wa 12 anawaambia basi kwa sababu mmeamua basi fanyeni yote kabisa. Ikiwa mmeamua kuelekeza kuambia ni lazima watahiri ili wokovu wao ikawe wokovu wa kamili, basi mfuate amri zote. Na alikuwa anajua ya kwamba haiwezekani sheria yote, mfuate sheria yote. Na akaambia ikiwa ni kama kuambia basi, unapoangalia vile imeandikwa kwa Kizungu, ni kama kuambia kwa sababu unasema ni kutahiri, si mukate yote, mtoe hapo kwa kitu kenye kanatahiriwa. Ndivyo alikuwa anawaelezea. Ngoja niwaelezee wazi vile anasema hapa. Anasema toeni kila kitu basi. Hapa hakuna mtoto, watoto wako Sunday school. Toeni kila kitu basi. Ikiwa mmeamua njia ni hiyo. Na kwa sababu kulikuwa na wenye wanaomba miungu, wakati huo priest wenye walikuwa wafanya kazi kwa madhabahu walikuwa wamekatwa, the eunuch, kama njia
ya kuonyesha ya kwamba wao wameokoka zaidi, lakini ni miungu walikuwa wanatumikia. So Paulo akawaambia, basi kwa sababu mmeamua hivyo, nyinyi ni kama wale pagan, hakuna tofauti. Lakini akaendelea basi kuambia kanisa la Galatia, niko na imani ya kwamba nyinyi mtarudi kwa sababu mlipokea injili takatifu kwa kuamini kwenu. Lakini alikuwa amewaonya na hakukosa ya kuambia. Unaposoma sura ya 3 mstari wa 1, akawaambia hivi, enyi wa Galatia, mmekuwa wajinga kweli. Ni nani aliyewaroga? Habari juu ya kusulubiwa kwa Yesu Kristo ilielezewa wazi mbele ya macho yenu. Napenda kujua tu kitu kimoja kutoka kwenu. Je, mlipokea Roho wa Mungu kwa sababu ya kutimiza matakwa ya sheria, ama kwa sababu ya kusikia na kuiamini injili takatifu? Je, nyinyi ni wajinga kiasi hicho? Alikuwa amekasirika. Na saa hii mtu akikwambia wewe ni mjinga, mtapelekana mbele. Rosemary, mtu akikwambia tu wewe ni mjinga, na wewe tu utaanza kulia tu. I know. Utaanza kulia na kuenda mbele za Bwana. Mungu, mimi sio mjinga. Huyu mtu muonyeshe mimi sio mjinga. Wewe hutaenda. Lakini kuna wengine hapa, sitaki kuwataja majina, kama Kamau. Mtu akimwambia wewe ni mjinga, atakushika hivi ati ujinga wangu ni sababu ya ngoja nikuonyeshe basi kweli mimi ni mjinga. Atakuchapa ile, hutaamka hapo. Na Paulo haogopi kuwaita wajinga kwa sababu hakuwa anaelewa vile walitoka kwa injili wamepokea. Mtu amekuja, watu wamekuja wamepanda mbegu mbaya, na wao kweli wameamua, wanaona ni vyema warudi kwa yale walikuwa wameacha. Mungu atusaidie sana. Tusiwe wajinga. Mwambie mwenzako, Mungu akusaidie usije kuwa mjinga. Mwambie Mungu akusaidie usiwe kuwa mjinga. Huenda ikawa naweza kuwa tuna miaka kuna miaka sana hapa, lakini kwa sababu ya kambegu kabaya ukute mtu tu anabehave kama mjinga. Mungu atusaidie sana. Tusibehave kama watoto, kama watu wajinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache ujinga na utoto. Sio utoto tu, saa hii ni ujinga. Ndio Paulo anasema. Biblia inasema nini? Tufanye kazi ya Bwana kwa kupenda. Ndiye akawaambia sura ya 5 mstari wa 13, nyinyi ndugu, mliitwa muwe watu huru, freedom. Lakini uhuru huo usiwe kisingizio cha kutawaliwa na tamaa za kidunia, ila mnapaswa kutumikiana kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeitwa huru, na kuna ile wimbo tunaimba, ameniweka huru. Sijui kwa nini kinalizi leo hawatuimbisha hiyo. Tumewekwa, ameniweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si ati ametuweka huru kwa kujiburudisha na mambo ya dunia, bali kwa kutumikiana kwa upendo. Huenda ikawa tunaweza kuwa tunatumikiana, lakini hatutumikiani kwa upendo. Tutumikiane kwa upendo. Na Mother Teresa akasema hivi, nitasoma kwa Kizungu, the fruit of love is service. Mazao ya upendo ni kutumikiana. And the fruit of service is peace. Mazao ya kutumikiana ni amani. And the peace begins with a smile. Mother ni agosho. Na amani huanza na smile. Kitu about smile. Tiguo. Na nilikuwa naambia, give somebody a smile. Hebu mpe mwenzako smile. Muangalie tu, mwambie, hebu tufanye kazi ya Bwana, tukiwa na smile kwa faces zetu. Mama Cynthia, tutumikie Bwana tukiwa na smile. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha, smile, and then peace. Hivyo tu. Tutumikianeni kwa upendo, kwa furaha, with a smile. Haleluya. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi asante sana
mchungaji, mwalimu, kwa sababu ya neno ambalo umelileta siku ya leo, kwa sababu as you get to malaria. I think that was a very timely message, kwa sababu ya nafasi wakati ambao tunaishi, na wakati kumekuwa na mbegu nyingi ambazo zimepandwa ili watu waache ile imani waliosikia wafuate mambo mengine. Korosho ile ni timely. Ina udikiriria wao wakinya bururi uria mbegu ihata gucia maundu makore discord. Uko na ndumari nawe gawa kaini wathire no kaje kuya kaitorere na. I think that is a very timely message. Katibu andu agai ngogiriria maundu tu na wikarite no kona atire gutiri undu mweru ukite maundu maria maturaga meki. It is true. If Paul was confronting such a situation, that particular type of seed that we are being planted, adumatike kuigura maiguitebe barondere maunduke. Bwana Yesu asifiwe. Nikikujiaye binia haui no jikwe. That is a very timely message. Uragia kile ukoga kukujegeria bururi. Eto rumo eno wako kone kukujegeria bururi wote. Tondu ithu tuli ao sisi kwa benefit ke. Kana tibuo. You know, sometimes you hear the message and you, oh, this message is very timely. Tondu aro agia bururi, waro ameshie, the way he had it, waro alimwekanida. But I thank God that all saints we are not like that. Gena kawada. Oh, actually connected to Mujari, but that message to me was very timely. Bwana Yesu atubariki, and let us God serve God with a smile. Tukateka ituina kei, tuina nikeni. Ya kudukata Bwana. Let's serve one another with the same. That was very timely, and I have been truly blessed. Wakati ambapo mambo yameenda mlama, mambo yameenda vibaya kabisa, and if you don't have messages like these ones coming to me to hear, for us to hear, yuko na kweli turani wito conversion. Ila tushoke maodo haya kipekee yake. Asante sana. Can you appreciate God? Utiane kwa kutoa kwa furaha na tutakapoimba ameniweka mkwe. Ameniweka. Sasa simusimame simewekwa huku na huru wito wako kuingia. Tujiandae kwa ushirika na tukitoa OEO. Kana toka inalola ruma hoe. Ameniweka huru kweli. Naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli. Naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furaha. Na dhambi zangu zimetoka. Nawe nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka, ninaokoka na furaha. Nafurahi na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani. Nawe nikamwendea Bwana Yesu, nawe akaniweka huru. Nami nimeokoka na furaha. Nafurahi na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia nawe Mwokozi wangu siku zote.
tuache njia shasheta. Mbinguni kwake Mungu wa nawe milele tamuimi na kumwimia kwa shukrani, nami nimeokoka na furaha, nawe na dhambi zangu zimetoka, nawe nataka Tumikia Mwokozi wangu siku zote. Kana furahi Na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Twagotea Ngai mwene hinya wothe ni undu wa irathimo iria ciothe ututukaga nacio muthamaki mwega, kuna ati ni urathimaga wira wa moko maitu, naguo muhuthi wa kwendera waheanwo ni ndungata ciaku Mwathani. Tũrathimithia guoko-inĩ gwaku mũthingu, tũkĩre kũririkana mawĩra mothe marutagwo nĩ ndungata ciaku, marathimĩre tũkarimagario na ihũndũkĩro rĩao Jehova mũthamaki mũtugi na mũigua tha. Nĩ nyingĩ twatigwo nacio mĩhuko-inĩ ya itũ Mwathani, tũrathimĩre tũkĩhũthĩra maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ twahoya. Basi tuketi na mwena kero na andu aria angi na mwenda ukiranira ningi mwenda uthina mithire mieru na mukiro magana mathani ma Ngai muthia njira ciake thiru gwatsa hindi ino kwire mwokete Ngai muyuketha karamiro ya kumuhoreria na mumburire Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwenyihetie muturetie ndu na uhoreri. Ngai mwene hinya wothe thwa wa mwathani witu Jesu Kristo mumbi wa indo ciothe mucithia wa andu othe nitukumbura ya maito maingi maria tutenge wa une muno mahinda maingi ria tugwiciria na ria tukwaria ria tugwika maundu maito tugeragera marakara maku ni undu wamo na tugatuma tuigwire uru ni tukwerana ma na tukurundu wa mahitia maya maito twamarika tukuga kieha murigo wa mundu ikirikando wa kuritoha tuigwire tha ni undu wa mwathani witu Jesu Kristo muroguona itikio tumate gwata hindi ino tugutungatagire na tugukenagie na mithire ingi mieru nigetha ritwa ria turikumio ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru nae wahe ni undu wa wera ni undu wa tha ciaku nyingi ati andu othe mareheraga mehia mao nama na aria merekara kunima muyokete na manemeyokero mehia mao aromuigwira tha aromukirira na atuhererie mehia maitu mothe. Ngai arotumiriria na arotuhinya maundu mothe mega na arotukinyia muini uria utagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Thikiriria ciugo cia kuhorania iria muhonokia witu Kristo erite othe mekwerekara kuri we na manati itheru ukai kuri ni inyuothe anogu na inyu mutikite mirigo minene na ni ngumuhurukia tondu Ngai ni gwendikire gia guku thi akiruta muru wake wa mumwe Jesu Kristo nigetha mundu wothe mwihokete ndakore no agie na muoyo wa tene na tene. Ningi tathikia ciugo cia Paul uria ari mundu muthiru oigire uhoro uyu niguo wa kwihokeka naguo niguo wagiriire gwitikirwo ni andu othe ati Jesu Kristo okire thi ino ahonokie ehia. Ningi tathikia ciugo cia Johana uria ari mundu muthiru oigire ningi mundu ehia twina mutuciririri hari ithe witu na niwe Jesu Kristo uria muthingu. Roria igoro cianyu na iguru ni tugathe Ngai mwathani witu etithero mwathani ithe witu uri mutheru mwene hinya wothe. Ningi we wi Ngai wa tene na tene ni kwagire muno na ni wega na ningi ni wira witu konati tukugathaga inde ciothe na kundu guo tukiugaga ni undu ucio ithu hamwe na araika aria nene na ikundi giothe kia iguru ni tukugoca na tugakumia tori akuriagama
twikugocega ingo cio tukiugaga mutheru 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 mwathani ngai munene wa ita kwiro ne waku urogocwe mwathani wa iguru muno. Amen. Tuikare tuhoe na ihoya ria kwinyihia tutingieta ukira mithini yaku ya mwathani nitha tukioka maundu maitu magiriire no makiria tukatha ciku ngigereka ona ithue tuteo ni kwetu nyumuro wa metha yaku nowe niwe mwathani witu we mtu wako ni kuiguanira tha tikatumaye mwathani ni wega turi mwiro wa murugo mwende Jesu Kristo tunywe thakame aturoko ungiagirira nigetha minono itu hetio ni mehia itherio ni mwiri wake ningi maro maitu muthambie thakame yake na bata muno ona ningi tumethu turi thiini wake mena mindi ona ke aturi thiini witu o taguo Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru na waya ni muru waku wa mumwe itagwo Jesu Kristo ni undu wa wega waku na tha ciaku akwire mutu nigetha atuke mutukori na keindo yake utari mwene werutire rimwe keruta igongona rithingu na gerukona na riganu ni undu wa mehia mathe othe urawigire na gitwathiro ni wake mwega mtheru wati turikanaga inde ciothe gikuya kia batama onginyerera gacoka ringi ithe witwirwo ni tha twautha muno twinyitio tuigue na witikire ati ithu tuyukinde cio wombire na ciona ni mugate na divai turamurugo munokia witu Jesu Kristo atwire ciukagio kabine kera keri githeru ria maundu mambire gwikwo ni undu wa kuririkana konyeru gwake ona gikuo giake nigetha tuyuke mwiri wake murathime muno ona yo thakame yake nayo ndathime uri utuko ucio akunyirwo woire mugate ari kugatha Ngai akiwenyuranga akionengera arutu ake akimera kai muri niguo mwiri wako ntondo wanyu ikaga yuhingo ciothe riria muri uriaga nigetha mundirikanage o taugo mareko cia hwaini akwa gikombe arikia kugatha Ngai akimanengera akimera nyuana na inyuothe giki ino ni thakame yako ya kirikano keru ira itu ntondo wanyu ni undu waingi undu wakwiro kwa mehia ikaga yuhingo ciothe riria muri minyuaga nigetha mundirikanage. Amen. Mwiri wa mwathani witu Jesu Kristo roho yandu waku ni wikarie mwiri waku na ngoro yaku nayo niguo kona muoyo tagathira kaurie gaka niko gakuririkanagia Kristo ni akuri undu waku na ngoro yaku imuriage na ritikia ikimugathaga thakame ya mwathani witu Jesu Kristo ira itu undu waku ni ikarie mwiri waku na ngoro yaku nayo niguo kona muoyo tagathira tanyua ino ni ya ukuririkanagia ati thakame ya Kristo ni itu undu waku nigetha ugiage na ngatho. Amen. Mwili wa mwathani witu Yesu Kristo, blood Immanuel,
ithe witũ igũrũ ithuĩ ndungata ciaku cinyihitie twautha mũno wĩtĩkĩre igongona itu rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ikĩrĩte tha cia mũciari. Twautha twĩnyihĩtie ũndũ wa maũndũ marĩa mega magĩrĩire na ningĩ nĩ gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesu Kristo, ningĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake atĩ ithuĩ eno na kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ, ningĩ tuone maũndũ marĩa mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyirwo gwake. Ningĩ rĩu haha tũruta twakũigĩra we Mwathani ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ituĩke igongona itheru na rĩ muoyo na igongona rĩ muoyo kũrĩ we. Twautha twĩnyĩtie atĩ ithuothe twayũkia ngwatanĩro theru Ngai tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo kĩa igũrũ, ona tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiagwo nĩ kũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ no twautha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twautha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire no twĩrwo mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe witũ Roho Mũtheru we ithe witũ mwene hinya wothe ũgocagwo na wĩkagĩrĩrwo tene na tene. Amen. Asanti sana. Basi matangazo machache ili tumalizie. Ciana no iracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwamanyitĩrĩire na no marorio ta ũrĩa twĩkaga ũhoro wa kũheana iheo. Gũgũithia kĩratĩri-inĩ